Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩna hinya wa Ngai witũ na wĩna thayũ wa Ngai. Jesu nĩ mũthamaki igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twagomana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩharĩrĩirie mũno gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda na thayũ, Na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũriĩrĩtwo, ũgitĩrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na niĩ ndatinda na thayũ, twatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, nĩ tondũ nĩ twathikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai witũ atũhete, na tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũhote kũrũgama wega ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũkĩũheana. Rekei tũhoe. Twĩ moko-inĩ maku, na tha nĩ ciaku, no ũtugi nĩ waku Ngai. We nĩwe ũthambagia na ũgatheria, na ũkamũra andũ arĩa wendete. Njiguĩrĩra tha mũthamaki wa thamaki, na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ waku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmetĩkĩrie gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ũtũhe ihinda rĩngĩ Mwathani, twarie ũnene waku na twarie wega waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ ũratwĩhokeire kiumia kĩu kĩrathirire, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na rĩu nĩ watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ũtwĩhokeire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra. Ũyũ nĩ wĩra waku, reke tũũrute ũrĩa wagĩrĩire. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũrathime Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo ona roho wa ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũratũũra na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku na kiugo gĩaku reke itwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera wiki ĩno, korwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wambanĩrĩirie na ithuĩ, watwarana na ithuĩ na watindana na ithuĩ, na rĩu wĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ, ĩtĩkĩra gũtũthambia na gũtũtheria nĩ tondũ wa wega waku. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũhe wiki ĩngĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Korwo wĩ Ngai witũ wiki-inĩ ĩno, na ũtũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Andũ aingĩ nĩ arwaru, mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, Andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai. Wĩ kũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ũrĩ bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa matũra marĩa tũranyitĩkana, mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ tũkenaga nĩ comment cianyu ũgĩtwĩra kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Nĩ twambĩrĩirie kũmakia Naikuru na Eldoret na itũra rĩrĩ rĩa Nairobi region, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na maũndũ mothe no megũ stabilize nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo wĩ kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩhokera itũra rĩa Naikuru, Ngai nĩ egũtwĩhokera itũra rĩa Eldoret, na Ngai nĩ egũtwĩhokera o kũrĩa guothe ekwenda tũkorwo tũkĩnyitĩkana. Na nĩ ndĩretĩkia mũbango wothe wĩ moko-inĩ make. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, ũrĩ Theophilus TV-inĩ gũkũ Rockery, ũrĩ YouTube-inĩ, ũrĩ fan page-inĩ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ na nĩ mũthenya mwega wa kwambĩrĩria kiumia. Na nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ndũkamake nĩ challenges iria ciothe ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wacio. Nĩ ndĩraciona na ngacimenya na ngacitaũkwo mũno. Ngacitaũkwo mũno. Na ndũkaigue wĩna thĩna kehori ici tondũ ici ti honoku, itikae gũtũnegenera. Ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa ruo ruothe ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ waruo. Mwene kũrũnina nĩ Jesu Kristo. Mwene kũrũnina nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Kana kĩarĩ atĩa mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Na Spora Guru nĩ nyonire riboti yaku, nĩ nyonire message yaku, Stephen Muguti nĩ nyonire message yaku, na nĩ ndĩrapiripĩte Bwana Charles Wanyuike na ngamwĩra nĩ ngũhũthĩra Stephen Mugutu na rĩu nĩ thimũ itarakĩhũrĩte, no nĩ wega nĩ tondũ wa gũtongoragio nĩ roho ũmwe. Ona wahũrĩra Charles nĩ egũkwĩra, ũguo nĩguo tũrabangĩte. Na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũrabangĩte tũkũingĩra ibuku rĩrĩkũ? Na tũrabangĩte tũkwambĩrĩria ibuku rĩrĩkũ twarĩkia thĩiniĩ wa ibuku rĩa Danieli? Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ. Nĩenda ũndirikanie nĩgetha nyone kana nĩ tũkoragwo twĩ hamwe na kana nĩ tũratwarana nĩgetha ngũrie kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria. Na mũnjĩrange andũ a Ngai, hakĩũria hagatigaga rĩrĩ gũikara mũgĩgacokia. Ona angĩkorwo gũtheka nĩ mũthekaga narua rĩ, ona hakĩũria mũgatigaga kũrakara. Nĩ mwaigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, nĩ Sefania. Good. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Yes, Ngai amũrathime. Nĩ ndona rĩu nĩ ngenaga ngĩona mũgĩcokia na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe. Nĩ ndona anja cianyu inyuothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gĩtũmi gĩa tũingĩre na tũthome ibuku rĩrĩ nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa tũkorwo tũgĩthoma mabuku tũgĩtagararagĩra nĩkĩ? Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli na tũkarĩrĩkia wega na rĩgatuĩka ũteithio kũrĩ niĩ. Na ngathaitha Ngai mũno ndakareke hane mũthamaki Nebukadinesaru. Ngai ahonokie nawe Ngai akũhonokie. Nĩ twaingĩra thĩiniĩ wa ibuku rĩa Sefania. Ũrutani warĩo ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Wetereire kĩ kuma kũrĩ ibuku rĩa Sefania? Ũrenda kũigua atĩa kuma kũrĩ ibuku rĩa Sefania? To ti nene, nĩ chapter ithatũ tu. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ chapter ithatũ ũngĩingĩra reference ciothe cia ibuku rĩa Sefania nĩ kũmaka ũngĩmaka. Rĩ reference nyingĩ no wĩcirie rĩna chapter ta 20 tondũ rĩ reference nyingĩ mũno. Mary Jo Sefania ĩrĩa twathomete igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe nginya ithatũ yarĩ ya gũcokia kĩũria kĩorĩtio na ngĩmwĩra nĩ ũhoro wa gwĩcokanĩrĩria hamwe ũhoro wa mahoya ũguo ndũrĩte ũrĩ raini-inĩ. Verse 2 yarĩ ya gũ prepare andũ ũhoro wa kũingĩra mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mwaririkana ũguo nĩguo tũigĩte. Ndĩrenda tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na ũguo nĩguo twarĩtie na nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Nĩ tondũ wa ciũria tũrahoya atĩa, tũrambĩrĩria atĩa, gĩtũmi nĩ kĩĩ, tũgĩcokerio nĩ Sefania igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe nginya ithatũ atĩ wĩcokanĩrĩriei hamwe. Na rĩu nĩ tũcokanĩrĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tareke tũigue ũrĩa ibuku rĩa Sefania rĩratwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Sefania. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Sefania. Sefania arĩ ũ? Mũrũ wa Kusi, wa Gedalia, wa Amaria, wa Hezekia. Hezekia arĩ ũ? Mwathani arogocwo. Matukũ marĩa Josia mũrũ wa Amoni athamakaga Juda, Josia arĩ ũ? Nacio ndĩrakũria marĩa rĩ, ũgekĩra X na ũkamaka. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũtaũkwo kĩhumo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Sefania. Ũguo kĩhumo gĩa Sefania rĩ, nĩ kĩa ũnabii kana nĩ gĩa ũthĩnjĩri? Tondũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkagwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, James ndarĩ mũnabii thĩinĩ wa New Testament. Petero ndarĩ mũnabii, First Peter, Second Peter, Timotheo. Nĩ tũranyitanĩra? Na nĩ tũrĩgĩa na ũrutani wa rĩrĩ, tũmenye kana anabii hĩndĩ ya Jesu Kristo rĩrĩa Jesu ahunjagia nĩ marĩ kuo. Na nĩa marĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ kĩoimĩrire mũno hĩndĩ ya ũrutani wa Jesu Kristo? Maũndũ macio mothe nĩ tũgũtuĩria nawe. Ngũthomithie harĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na harĩa roho harĩa njũĩ hanini. Nawe harĩa ũĩ hanini tũranie, tũtikwaga anja. Wamenya mũno, Ngai witũ aroneneha mũno. Ndamenya hanene, Ngai witũ arogocwo mũno. Tondũ andũ matirĩ meciria atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũnabii kuma Jesu aciarwo. Bwana asifiwe sana. Anabii marũgamaga ithenya rĩrĩkũ? Anabii marũgamaga ithenya-inĩ rĩa maitho ma Ngai. Nĩo monagĩra Ngai maũndũ na nĩ mahũthĩkaga, ũguo reke tũmatue kĩĩga kĩa maitho. Tũtue atĩrĩrĩ, mũnabii nĩ kĩĩga kĩa maitho, tondũ nĩwe wonaga mbaara ĩgĩũka bũrũri-inĩ, akera mũthamaki ĩhĩ, ĩka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Mwathani arogocwo. Mũthĩnjĩri Ngai-rĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Arũgamaga ithenya-inĩ rĩa kũruta magongona marĩkũ na marĩkũ. Na gatagatĩ-inĩ ka athĩnjĩri Ngai-rĩ, na anabii-rĩ, nĩkĩ kĩainainirio hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa nginya ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũrutani ũcio nĩ ũrĩ wa wĩciria na nĩ ũrĩ wa ũrora na dimension ĩyo? Ta ingĩra thĩinĩ wa hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Simeoni, ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, atwarirwo Jesu nĩgetha amũiyũkie, tondũ maandĩko mamũ-describe-ĩte arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ na nĩ ũhoro ũngĩhĩnga mũndũ. Ũguo ndũngĩaria mũno, nĩ njetagĩrĩra kũu kũngĩ ũkaiyũrĩrio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, rĩu twĩ gwĩ Simeon, nĩ gũkorwo nĩnyonete kũhonokania gwaku. Maitho makwa-rĩ, o na ngoro yakwa nĩ ngenu. Nĩ gũkorwo nĩ nyonete ũhonokio wa Isiraeli rita rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndekereria Mwathani niĩ thiĩ ngahurũke na thayũ. Na hĩndĩ ĩyo araria na Jesu Kristo na nĩ mwana mũnyinyi. No mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ egũtaũkwo narua nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ maũndũ ma kĩroho nĩ ma thĩinĩ mũno na nĩ magĩrĩire nĩ twagĩrĩirwo gũtaũkagĩrwo nĩ maũndũ ma kĩroho tumĩranĩtie ngoro na Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nĩ mwana mũnyinyi ũrerwo ciugo icio na mũthuri ũrĩa ũramwĩra nĩ mũkũrũ, ũnjĩre hena conversation ĩrĩkũ. Ũguo nĩ Roho wa Ngai wĩ hau. Reke tũthengie rĩrĩ Simeoni, tondũ nĩ agĩthiĩ kũhurũka. No Roho wa Ngai nĩguo watigirwo ũthamaki-inĩ wa ũthĩnjĩri. Nake Jesu Kristo akĩoya gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ we mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ũguo gĩtĩ kĩu okĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Simeoni. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gĩa Sefania nĩ njũĩ nĩ wambĩrĩria gũgĩciria. Na nĩ wambĩrĩria gũkĩona na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ta ũrĩa we wethaga kĩhumo gĩaku ũkamenya niĩ rĩ, Benedita Ndegwa rĩ, njiarĩtwo Ndegwa ndiũĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Nĩ mũthuri waku kana nĩ baba wanyu. Nĩguo ngwendaga kuga sorry. Njiarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya andũ metagwo a Ndegwa. Gathoni ũyũ wa Ngai rĩ, akoiga atĩrĩ, njiarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya Ng'ania, guka ũrĩa waciarĩte baba etagwo Ng'ania, etagwo Ng'ania, arĩithagia ng'ombe, arĩ mũrĩmi, arĩ mũkawa, aigĩte mũkawa. Rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, ona wona Gathoni oĩ ũhoro wa kũruga pizza rĩ, ũkamenya nĩ kĩhumo kĩa gukawe. Kwao rĩ, nĩ kwagereire mĩkawa, nĩ magereirio raini-inĩ ĩyo ya mĩkawa. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga kerĩ, atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Hĩndĩ ĩyo arahũthĩra kanua kaũ? Arahũthĩra kanua ka mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sefania. Arahũthĩra kanua ka mũndũ, ndũkambe kũmũhe rĩtwa, ndũkambe kũhe Sefania rĩtwa, ndũkambe kũmũhe rĩtwa rĩa mũthĩnjĩri, ndũkambe kũmũhe rĩtwa rĩa mũnabii, reke twambe tũigue. Sawa sawa? Na ndũkae kũmũhe rĩtwa rĩa apostle, ndũkae kũmũhe rĩtwa ona rĩrĩkũ, ona rĩa bishop ndũkae kũmũhe, twambe tũigue. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũcokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyereire Sefania mũrũ wa Kushi. Na Kushi rĩ, ũririkane e kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Biblia. Gedalia rĩ, ũririkane onake e kũndũ kũingĩ. Hezekia rĩ, e kũndũ kũingĩ, ona Amaria arĩ o kũndũ kũingĩ, na Joshia arĩ kũndũ kũingĩ, Amoni rĩ, e kũndũ kũingĩ. Nĩ twanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Ĩĩ no nginya ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arakũhe ũhoro wa kũruga ĩ, ũtuĩrie kĩhumo gĩake. Either okorwo ti kwenda mendete kũrĩa, nĩ marugaga kana nĩ mendete kũruga. Tondũ niĩ nĩ nyendete kũrĩa mũno no ndiũĩ kũruga. Nĩwona rĩu, ũcio ũkoragwo arĩ thĩna ũngĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, githĩ ndũ understand ũhoro wa Sefania kĩhumo gĩake? Mwathani arogocwo mũno. Na ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩrĩire Sefania rĩ, nĩ tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia ĩmwe. Ĩgoka ũguo tũkĩte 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 ona reference ĩyo ĩho. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũniina nganina indo ciothe ithire kũndũ guothe thĩ. Nake Sefania rĩ, araria ta Jeremia ĩ, kana araria ta Isaia? Ũyũ rĩ, oka kũrekania ũhoro. Na ndakwĩra atĩrĩ, tũtikwamba kũmwĩta mũnabii. Na tũtikwamba kũmwĩta mũthĩnjĩri Ngai, tũtikwamba kũmũhe rĩtwa. No mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Sefania-rĩ, mũheani kĩrĩra ũyũ wa gũka ũhoro wa thĩ kũninwo-rĩ, na indo ciothe nĩ igathira-rĩ, oka-ĩ, Bwana asifiwe sana, na ũhoro ũrĩa oka na ndũmĩrĩri ĩrĩa yekĩrwo kanua-inĩ gake-rĩ, tondũ tiwe weĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno, nĩ Ngai wamwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno, ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no wende gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũndũ ũyũ? Mwathani arogocwo. No wende kũigua mũgambo ũrĩa mũndũ ũyũ ararekereria? Tondũ ndeto iria nacio haha nĩ matata, na nĩ iria andũ matendaga kũigua ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndeto iria aroka nacio Sefania rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiĩ gũthomera mũndũ mũtongu ndeto ici. Aigue atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua, ng'ombe ciake nĩ irathira, atĩ ndegũcoka gũtwara iria ndĩri, atĩ ndegũcoka gũtwara ngũkũ kũrĩa kwa gwa kĩrĩa, kũrĩa igĩthĩnjagwo, atĩ ndegũcoka gũgĩtwara ngũrwe ciake kũrĩa kũrĩa ngũrwe igĩthĩnjagĩrwo, ndegũcoka gũtwara ũhoro ũyũ andũ no mende kũũigua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ĩno ararekia rĩ, nĩ ĩraiguo, nĩ ĩkũiguo? Nake rĩ, oka na njĩra ĩrĩkũ? Mũheanĩre wake wa ũhoro nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. No wende kũigua atĩ thĩ nĩ ĩrathira na mabiũ biũ, waririkana ona ndũrĩkĩtie mwako. Rekei twarie ma, ndũngĩenda kũigua. Ndũngĩenda kũigua. Na rĩu andũ aya nĩo gũtarĩ ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe. Atĩ ndaramaka kana cukari waku nĩ ũkwambata kana ndũkwambata. Ũguo ũnyite Sefania nĩ mũndũ wa Ngai mũthemba ũrĩkũ. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Tondũ rĩrĩ, nĩ ngũthomithĩtie ũhoro wa Ngai nĩ atũteithĩtie tũgathoma hamwe, ke ndĩyeherie ho na ũhoro wa Jeremia. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa mũtamũkĩre wa ciugo wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa mũtamũkĩre wa ciugo wa mũndũ wetagwo Moridekai na Ethiteri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ rĩrĩ na nĩ ũkũndirikania na ndagũcokia kũu tondũ nĩ tũkũgerera kũndũ kũmwe. Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũmĩirwo Moridekai nĩ Ethiteri rĩ, ta ndirikaniai etagwo atĩa, tondũ niĩ nĩ ariganĩire. Tondũ Moridekai I mean, Ethiteri atũma airĩtu a rika rĩake rĩ, matianyite mũndũ ũgwĩtwo Moridekai amarũire akĩmenya ndingĩmahe riboti yothe, agĩtũmĩrwo mũndũ mũgima. Mũndũ ũcio etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana na nĩ mũkũnjĩra na hatirĩ kũiyĩra. Esther Karanja nĩ ndona ũgĩcoka na thutha na hau ha Esteri. Tafadhali Hana Macharia God's Child mũtikae gũcoka na thutha mũrore. Stanley Monye nĩ ndĩrakuona, nĩ ndĩrakuona ũrĩa ũrenda kũiyĩra ha Samuel Gĩtaũ, mwarĩ wa mũthamaki, tiga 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 tiga, ĩhĩ tigai gũcoka na thutha. Mwathani arogocwo. Samuel Gĩtaũ nĩ ndĩrakuona ũkĩguũria Bibilia ĩyo yaku ĩna kabanjirũ, tigai gũcoka na thutha. Ũmũthĩ hatirĩ kũiyĩra. Mũguti Steve nĩ ndakuona ũrĩa ũreka. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo rĩ, ũcokie kĩũria kĩu tondũ nĩ ũthomete ũndũ ũcio. Spora Guru ndũrĩ handũ waiyĩra. Ngai arokĩkũrathima mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona anja nĩ ciambĩrĩria gũka. Rĩu haha nĩho hakinyagĩra tondũ nĩ ũrenda andũ magũe rĩ, ũkambĩrĩria kũrora spelling. Bwana asifiwe sana. Ĩ mũtigethe Mwakenya. Nĩ nguonete nĩ mwambĩrĩria na ũngĩgĩetha Mwakenya Bibilia-inĩ rĩ, alafu ndĩrakĩmenya wacoka na hau. Ona ningĩ gĩcoka ho ndore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamuona Stanley Monye, ndona ũrĩa ũgwĩkĩte we, ndona ũrĩa ũkwĩharĩrĩirie. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ wega rĩrĩ gũkoragwo na freedom ya rĩrĩa ũrathoma kiugo kĩa Ngai na gũthoma ũkenete kiugo gĩkĩ, tondũ ũngĩthoma wĩ mũrakaru gĩtingĩgũteithia. Nĩ kĩendaga peace of mind na ũgakorwo na ngoro njega, nĩgetha ũkĩrekereria kĩrathimo kũrĩ andũ aya Ngai rĩ, kĩrathimo kĩrathimagwo mũndũ wendete na ũrathimaga mũndũ wendete nake akamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Etagwo Hathaka. Nĩwe wathire kwaria na mũndũ ũgwĩtwo ũũ Moridekai. Na nĩwe Moridekai oimbũrĩire ngoro akĩmwĩra, niĩ nginya nĩ nyonete marũa marĩa mũndũ ũgwĩtwo warutithĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ menyete nginya kũrĩa indo ihaĩtwo ikaigwo. Ndagũcokia na hau ĩ, nĩgetha wone mĩtamũkĩre ya ciugo cia andũ aya othe nĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũgwĩtwo Sefania rĩ, oka na rũgano rũrĩkũ? Oka na ũhoro ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Oi, nĩ ngũkinyĩte ho, no nĩ wanyona. We mũtikae kũiyĩra ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona ũrĩa mũgũtongoretio hau nĩ God's Child. Nĩ ndona, ndona. Haya, ũcio nĩ Jehova ũraria e kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Sefania. Na nĩ ma, mũndũ ũrĩa waheanirwo ũhoro wake harĩ Hathaka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Haman. Na nginya ona kobi ya marũa marĩa andĩkĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ, Watchman amĩrutĩte kũ? Bwana asifiwe sana. No maũndũ macio mothe githĩ matiagarũrũkire magĩkora mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Nĩ tũgũcoka thutha hanini tũkiuga tũrĩkĩrie ibuku rĩrĩ. Ũhoro-inĩ wa ibuku rĩu, na nĩ ũkũnjĩra twathomete ibuku rĩrĩkũ, na yarĩ chapter ĩrĩkũ, na yarĩ verse ĩrĩkũ. Nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Ũkũnjĩra ũmũthĩ, no tũtigũthoma ũmũthĩ. Nĩ gũkuona harĩa, nĩ gũkuonia harĩa tũkũingĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ, kũndũ guothe thĩ. Ũcio nĩ Jehova waria. Ũcio nĩ Jehova waria. Noiga atĩa? Atĩ nĩ kũnina ngũnina. Nĩ waigua ũrĩa aroiga? He indo twathomithagio nĩ mwarimũ na ngũhũpũka twĩ na arimũ no money guide. Grace Roman anga ũkoragwo wĩ mwarimũ. Ta nĩ guide atĩrĩrĩ ũhoro wa indo twetaga past participle, present, sijui what cietagwo present participle sijui Ĩ, anga nĩ ndoimire thukuru tene andũ aitũ. Ta ndirikaniai hanini nĩgetha tũmenye kĩgũthũko gĩkĩ kana nĩ kĩa ihinda rĩrĩ kana kĩrarĩ kĩa ira. Ĩ nĩgetha rĩrĩ tũmenye kana ũndũ ũyũ nĩ mũhĩtũku kana ti mũhĩtũku. Na tũtaũkwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, mabuku marĩa tũthomete rĩ, mararia ũhoro wa ihinda rĩrĩkũ. Nĩgetha ũtaũkwo. Bwana asifiwe. Margaret Wangari ndona akiuga Zephaniah is not using parables like Jeremiah. Thus the message is more understandable by listen at first. Uh-huh. No ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno na ĩno ya, ya Zephaniah rĩ na ya Jeremia nĩ ĩrĩkũ ĩngĩũragithia andũ mũno? Nĩ ndakwĩrĩte nĩ ndakwĩrĩte tũkĩambĩrĩria Zephaniah ngĩkuona nĩ kũrĩ ciũria ngũrangia Nĩgetha ũnyite na understand mũndũ wa Ngai past present future uh-huh. Eh, eh kweli spora guru ngwendaga Grace Roman anjĩre tondũ anjĩre ũrĩa okay, ndikĩũĩ no ningĩ nĩ egũkĩnjokeria na ndũkanjokerie thimũ-inĩ ũnjokerie haha Grace Roman na ndwĩrĩgĩte kũhũrĩra present participle this present uh-huh. Ta thiĩ na mbere Past tense, ona ĩyo past tense kwanja nĩyo ĩrarigania anga ndamĩiguĩte tene no niĩ ndorĩire ndirica ũguo ndakorire rĩngĩ mwarimũ arĩkia gwĩka atĩ past participle past continuous tense ĩ nĩ mwanjokia na thutha kũndũ kũraihu andũ a Ngai. Ĩ no ithomagwo? Rĩu nyonaga ta kwĩragwo ku, bu, ĩpo rĩu ningĩ nĩ kĩracenjirie rĩngĩ. Nĩ kĩracenjirie rĩngĩ no Ngai witũ no mwĩhokeku. Twambĩrĩirie na kĩrĩa kĩa ũrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩgĩtagia gĩa Kari Francis gĩgĩũka ũguo. Na no nyende kũmenya wekĩte literature ibuku rĩrĩkũ. Ngai witũ tondũ nĩ mũkoragwo mwĩ ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Na Ngai nĩ amũhete ũgĩ na ũmenyo, na ũgĩ ũcio ndamũhitha, ndaũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ũgĩ ũcio ũtuĩke wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtikoragwo mwĩ thutha. Hey, ĩno past perfect nĩ ĩrĩkũ? Future will put. Oh, hey. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia kĩũria wega ũrĩa ngwendaga. Okay, we ũkĩ understand Zephania rĩ, rekei njũrie ciũria ciothe iria ndamwĩrĩte nĩ ngũria. Tondũ nĩ ndamwĩrĩte, nĩ ngorwo ndĩmũ-prepare-ĩte. Ũkĩ understand Zephania rĩ, araria ũhoro wa iya, wa ira kana wa iyo, kana wa ũmũthĩ kana wa rũciũ? Araria ũhoro ũrĩkũ? John Kahigi aroiga atĩrĩrĩ, Zephania does not mince his words. He is straight to the point. Spora Guru, Romeo and Juliet. Oh, ĩyo nĩyo wekĩte. Jane wa Miori, present continuous tense, past tense, future tense. Bwana asifiwe. Muguti Stephen no longer to is. Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Samuel Gĩtaũ aroiga ũmũthĩ, Stanley Mwenye aroiga rũciũ, Spora Guru aroiga future. Praise and worship aroiga wa rũciũ. Margaret Wangari, today and the future. Agnes wa rũciũ. Esther Angel, future. Mwana wa mũthamaki, future. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria, atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ kũndũ guothe thĩ. Ta reke tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha njũrie kĩũria kĩngĩ kĩrĩa ndigarĩtie. Nine andũ o na nyamũ, njoke nine nyamũ iria ithiaga na mathagu. Aya, na arabu rĩ, haha rĩ, tũtanaingĩra hau rĩ, ta wĩcirie atĩrĩrĩ, nyamũ irorio kĩ? Nyoni iria itambaga rĩ, na iria ithiaga na mathagu rĩ, irorio kĩ? Ũnjĩre irorio kĩ na iraninwo nĩkĩ? Haya, nine andũ o na nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, na mũrore mathaa tũtigabutwo wĩra nĩ Reverend Rachel, mathagu rĩera-inĩ, o na ciũngũyũ iria cia iria-inĩ rĩrĩa inene, o na nine andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia, na ng'ũrie andũ arĩa, na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyamũ irokĩra ha? Nyamũ iraninwo nĩkĩ? Nyamũ itikĩaganĩte, thamaki iria-inĩ itiaganĩte, nyoni itiaganĩte iria tũrĩaga ta ngũkũ, na ĩ nĩ nyoni ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrĩagwo? Bwana asifiwe sana. Nĩ nyoni ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrĩagwo? Ta njĩra. Niĩ njũĩ o ngũkũ tondũ noyo ndĩ ndarĩa na nĩyo ndehagĩrwo nĩ Ruthu Kĩmani na ndierĩgĩte kũrehe, nĩ ekũbutwo wĩra wa kwa bishop na rehage cia kienyeji pure. Oh. We na Stanley Monyere wamenya anja rĩ, ũkamba gũtiga gũcokia tũgeterera tuone kana Dorcas Gĩtarũ nĩegũcokia. Nyamũ ici tondũ ciĩhokeirwo mũndũ na cianengeranirwo moko-inĩ ma mũndũ, citingĩtigario mũndũ agĩthengio. Mwathani arogocwo, tondũ igũkĩrĩo nũ? Igũgĩtegwo nũ gĩthaka? Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, nĩ ndona twĩ hamwe na meciria maitũ nĩ mokĩrĩte mũno. Kwĩrũ anga niĩ ndiarĩire kwĩrũ, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Niĩ nĩ andũ o na nyamũ. Ũguo rĩ, haha harenda gũtuonia atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ o na kĩ Ngai witũ atua kũnina thĩ egũtigia. Nginya ngiria iria mũiguaga ikirĩte ũtukũ, ũkirĩte ũtukũ ikĩgamba, itiĩtigara. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka indo ici ciothe ikĩninwo, na mũndũ akĩninwo, rita rĩrĩ ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega, Ngai ndaranina thĩ, Ngai ndaraga kũnina thĩ, nĩ ekũmĩnina, no gũgũkorwo ituo igĩrĩ tu iria igũtigara, na nĩ ũkũnjĩra ituo icio nĩ igĩrĩ nĩ irĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka na nĩ ũgũkinyĩrĩra. Ũnjĩre ituo icio nĩ irĩkũ igĩrĩ icio igũtigara, tondũ ituo icio rĩ ciothe rĩ nĩ thagathage. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ nyamũ ciĩho ci haha ndĩrenda tũrore na tũcicũthĩrĩrie nawe, na nĩ njũĩ Nĩ tũthomete ũhoro wa nyamũ na Reverend Rachel. Ona ona itarĩ kĩrĩ-inĩ nĩ thikagĩrĩria mũno nĩgetha harĩa hega ngekĩra tiki, harĩa ha gũ correct nga correct. Korwo ndĩ mwarimũ mwega mũno wa kũ mark na gũthikĩrĩria na kũigua narua narua. Ĩni John Kahigi oiga nĩ paradise and hell. That is very true. That is very true. Itugo icio igĩrĩ nĩ ndĩku. Na tondũ ciĩ ndĩku, andũ ona ũmũthĩ matiretĩkia nĩ ndĩku. Nĩ mũthenya wetereirwo, na ta reke ngwĩre, hell gũtirĩ kĩndũ gĩathondekagwo kwa ngoma. Heaven nĩkuo gũthondekagwo mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na cikaro icio rĩ ciĩ ready. Mũthenya wa kũhuha karumbeta, mũthenya wa kũhuha karumbeta nĩguo tigarĩte. Tiga ũguo andũ makoragwo na ithako na nĩ ngũmũruta ũhoro wa kwaragia mĩario ĩtarĩ kĩguni, o na gũtuĩka ngĩaria ũhoro wa mĩario ĩtarĩ kĩguni nĩ thekagĩrĩrwo nĩ Pastor Monica tondũ manjĩrĩte nyambĩrĩrie program ĩyo na Pastor Reverend Rachel. Wananichekeleaga sana ngĩmera nĩ ndĩrehe program ya mĩario ĩtarĩ kĩguni. Waragia mĩario ĩtarĩ kĩguni nĩkĩ wĩ mũtungatĩri kana wĩ mũndũ wa Ngai? Nĩ harĩ mĩario mugaga atĩrĩrĩ, "Hĩ, atĩ ũcio-rĩ, nĩ kanyũmba gake kararĩkire kũrĩa igũrũ, nĩkĩo aratũtigire." Kana, athiĩ rĩrĩ, gũtũhandĩra mĩanga. Haiya, ĩ nĩũĩ nĩ mĩario ya ndũrĩka? Nĩ mĩario ya ndũrĩka iria itaretigĩra Ngai. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ mĩaka ĩhandagwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mĩario ĩtarĩ gĩtũmi na ĩtarĩ kĩguni, rekei tũtigane nayo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ĩtangĩkorwo ũrĩ ũrutani-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũrutani ũgĩũkaga nĩgetha andũ makanyita. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ andũ aigana wanaigua ũcio cũcũ, na kwanja cũcũ nĩo meragwo. Acũcũ nĩo meragwo atĩ cũcũ witũ nĩathire gũtũhandĩra mĩanga, na nĩ rwĩmbo rũimĩte. Na andũ othe nginya mwario ũcio nginya kanitha, ũkaigua nginya mũhunjia ũyũ rĩ, ndaragĩthire gũtũhandĩra mĩanga. Ũyũ rĩ, nĩ mũciĩ wake ũrarĩkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa mũciĩ ũcio twaragia ũhoro waguo. Ĩyo nĩ mĩario ĩtangĩtũteithia. Na tondũ tũrĩ andũ a Ngai rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete rĩ, ta rekei nĩmĩ citũ citigage kwaria mĩario ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ kĩguni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Yes. Nĩguo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Okay. Atĩ one haha nĩ weka wega joy joy ona ndikũririkanĩte atĩ atĩ wakinya kũrĩa rĩ geithia Elija na Iburahĩmu ta rĩu ndimenyaga he mũndũ ndiũĩ kana ĩ nũ ndiraririkana statement ĩyo wega wakuĩte na nĩ mũndũ warĩ mũnene na nĩ gwatuĩkaga nĩ aiyĩte mbeca cia thirikari. Mwathani arogocwo. Anga son yake agĩthiĩ agĩkiuga mathiko nĩ wakinya kũrĩa rĩ wĩre baba niĩ ndirarĩ mũici wa mbeca cia thirikari. You see, ĩ nĩ mũĩ nĩ tũragũragia maroho tũtekũmenya. Na mĩario ĩmwe nĩ tũgũtigana nayo ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩario ya ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Rũrĩmĩ rũrũ reke tondũ nĩ ũkorio gĩtũmi gĩa kiugo gĩothe ũrekagĩrĩria. Nĩguo rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo. Atangĩkorwo nĩ ũrutani-inĩ ũrĩ wĩ mũtungatĩri kana wĩ mũhunjia ũkĩrutana nĩgetha andũ, tondũ njĩra nĩ nyingĩ mũno cia kũhingũra andũ meciria, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Haya, ta reke twĩcirie rĩrĩ ũhoro wa nyamũ. Tũke nyamũ ya mbere, ũthikĩrĩrie mĩthemba ya nyamũ. Nĩ nĩ andũ ona nyamũ. Ici nĩ nyamũ irĩkũ? Tondũ ici rĩ, citi nĩ nyamũ. Ici nĩ nyamũ. O tũgarũre ithaa. Hĩ. Anga ithaa rĩrĩ narĩo rĩa Revelation. Na nĩ ĩno training yake nĩ nditũ. Njenga gĩtwĩkĩre rwĩmbo tũgarũre ithaa tũtikabutwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka hihi nĩ ngakorwo ho? Wega wa Ngai rekei ũtũingĩhĩre na ũtũigane. Mwathani arogocwo. Twĩrĩrĩ, twambĩrĩrie kamũraini ga gatatũ rĩngĩ nĩgetha tũnyite ũhoro wa nyamũ ici, nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Nine andũ ona nyamũ. Njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, o na ciũngũyũ, o na ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene, o na nine andũ arĩa aaganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia. Haha ũnyite mũno, tondũ andũ aingĩ mahĩngagwo nĩ indo. Mahĩngagwo nĩ indo cia thĩ. Na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ta reke tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa nyamũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene. Nyamũ cia iria-inĩ rĩu inene-rĩ, nĩ kũrĩ whale, na nĩ kũrĩ shark, na gatagatĩ-inĩ ka whale na shark ndirĩ ndamenya tofauti. Nĩ ĩrĩkũ yameretie Jona? Nyamũ icio, thamaki icio, tũmĩtaga kĩũngũyũ ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ. Na gĩthũngũ rĩ, kĩũngũyũ nĩkĩo whale kana nĩkĩo shark? Ta njĩrai andũ a Ngai. Nĩgetha tũingĩre kũu iria-inĩ thĩinĩ hanini. Whale nĩyo yamerĩtie mũndũ ũgwĩtwo Johana? Na whale na shark nĩ ĩrĩkũ nene? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma Ngai aingĩrĩre nyamũ cia iria-inĩ? Aingĩrĩre nyamũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene Nũgĩ onacio nĩ agacinina. Tugire atĩrĩrĩ harĩa rũgongo nĩguo tũrirwo nĩ Stanley Munye? Tondũ nĩ irio cia mũndũ. Nĩ irio cia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩorio kĩ? Iria rĩorio kĩ? Haha. Nĩ waririkana mũraika ũrĩa wa iria-inĩ? Nĩ waririkana tũgĩthoma o haha tũikarĩte? Araika arĩa magaĩirwo wĩra. Na Jeremia nĩ arĩtie ũhoro ũcio, Kũguũrĩrio nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa maĩ, mũraika wa gĩthingithia, mũraika wa huho, nĩ wanyita, nĩ wanyitithania ũhoro ũcio. Mũraika wa iria-inĩ rĩ, nĩkĩ akanina? Nĩkĩ ekũrekereria? Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũyũ rĩ, ndakwĩrire ũkoragwo arĩ ũmwe, tondũ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hĩ, makoragwo marĩ Ngai ũmwe na nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũraika ũcio akinyĩte maĩ, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, nĩ waririkana nĩ twathomete. Na gatagatĩ-inĩ ka iria-inĩ rĩrĩ-rĩ, nĩ rĩkerwo rĩtahĩke, o nĩ ndĩrona mũndũ, rĩtahĩke andũ arĩa othe rĩanameria. Iria rĩtiombĩtwo rĩ rĩa kũhũthĩka Na maũndũ ma ndaimono. Nĩ ithaga, githĩ ndũiguire nĩ rĩinagĩra Ngai? Githĩ tũtithomete maandĩko macio na no mũthomete ũndũ ũcio na Reverend Rachel? No Caitani akĩoya andũ akĩmahĩngĩca meciria. Agĩciria moragana-rĩ, kũrĩa nĩguo matarĩmenyeka na nĩkuo matarĩoneka. Na iria nĩ rĩgũkararagia, na haha ũnyite wega, na ũnielewe wega, ũgĩthiĩ kũruta magongona maku, mohoi wa mĩhianano nĩ rĩgũkararagia. Tondũ nĩ nĩ wambaga kuona ũcio rĩ, ũyũ ndĩroka kũhũthĩra gũkũ na ũhoi wa mĩhianano rĩ, nĩ ũmbi wa Ngai. Na nĩ ũmbi ũrĩa wombirwo nĩ Ngai kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ndikwenda kwaria mũno ĩ, na ndikwenda wambe ũhĩngĩke meciria ĩ. Na ndikwenda wambe ũrigwo nĩ atĩa ĩ. No ndaimono cia iria-inĩ rĩ, nĩ tofauti na cia thĩ nyũmũ. Ndaimono cia thĩ nyũmũ rĩ, nĩ tofauti na cia iria-inĩ. Ndaimono cia maĩ-inĩ rĩ, nĩ tofauti na cia thĩ nyũmũ. Na cia thĩ nyũmũ nĩ tofauti na cia iria-inĩ. Cia iria-inĩ ititũmagwo kũndũ kũngĩ tiga iria-inĩ. Cia thĩ nyũmũ nĩ ũgwati mũnene mũno, nĩcio itũmagwo kucimu. Na nĩcio ciambatagĩrĩra gũka kũmũgia. Ici cia kũrĩa iria-inĩ ihenanagia nĩ kwao rĩ, nĩ maheni. Iria nĩ rĩa Ngai witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũhoro ũyũ rĩu mwathani wa Isiraeli. Caitani ndaharũrũkirio iria-inĩ, andũ a Ngai, aharũrũkirio thĩ. Iria nĩ kĩhitho gĩa twana twake. Bwana asifiwe sana. Irima-inĩ rĩa nduma na irima rĩrĩa rĩtagwo gĩtarĩ rĩtarĩ gĩturi, nĩ tũgũtuĩria tũmenye rĩkũ, na mũnjĩre atĩrĩrĩ rĩakĩtwo kũ, na rĩmenyekaga rĩ ha thaa ici. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩna kĩbarũa kĩritũ mũno. Na harĩa twakinya rĩ, mwambe mũtaũkwo atĩrĩrĩ, ndaimono cia iria-inĩ nĩcio ciohaga makanitha. Na nĩcio idominĩtĩte thĩ. Na nĩkuo ndakwĩrire gũkoragwo ndaimono ĩtagwo mĩrĩma guera. Na nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ndini igĩrĩ tu thĩinĩ wa thĩ, ti thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ. Ndaimono ĩyo ya mĩrĩma guera. Na rĩrĩa ũrĩhũra thimũ keberi-inĩ rĩ, nĩ ndĩkwĩra nĩ ndini ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ĩhũthagĩra ndaimono ĩyo ya mĩrĩma guera. Na nĩyo ĩdominĩtĩte thĩ, na nĩyo ĩkũdominĩti thĩ, na nĩyo ĩkuoya ũthamaki wa mũthamaki wa kanitha. Makĩenda kweheria kũbuta Jesu Kristo wĩra, no matingĩhota. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga ũguo ndĩna guoya, ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra. Ona kana nĩ ma archbishop, ona kana nĩ ma bishop, ona kana nĩ ma pope, I don't care. Ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ũrĩa kũrĩ. Na nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa mahithĩtwo mũno kanitha ndĩkamenya na ndĩgataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa kanitha ũkuma iria-inĩ. Believe me, na nĩ umĩte. Nĩgetha ũhote kũhĩngĩca andũ meciria, ũhote kũnyita andũ ngoro, na nĩ ũmanyitĩte. Na science ciao thĩinĩ wa thĩ nĩ igĩrĩ tu, na no ndini igĩrĩ ihũthagĩra sign icio. Amen. Na arĩa moĩ makire, matikambe kwaria, ihinda ti ikinyu rĩa kwaria. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Sefania aheana ũhoro cararũkũ. Ona kũu mũikaraga iria-inĩ thĩinĩ-rĩ, nyamũ icio ciaku icio mũtuaga nĩ cianyu, Ngai nĩ aroka gũcinina. Agĩtangatha. Agĩtangatha. Na nĩ mbara atangatha. Tondũ Caitani ndendaga kũigua no kuma, iria maria nĩ mekũninwo, kana nĩ mekuma maĩ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na tũtikuma thĩ ĩno tũtarĩkĩtie. Na nĩguo ndĩrerire mũndũ ũngĩ arona ta ndoiga ũru, tũtoimbũranĩtie nginya kĩrĩa gĩ kũu iria-inĩ thĩinĩ. Kũndũ tũtegũkinya ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩ kusimu. Na hau mũnjĩtĩkĩrie tũtigakinye kũu. No iria-inĩ rĩ, githĩ andũ aitũ matithiaga magathirĩra kuo? Githĩ matithiaga magethambĩra kuo? Kwĩna ũndũ Ngai angĩguũria wa iria-inĩ. Githĩ gũtiaremire Jona gũikara kuo? Amerio nĩ kĩũngũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Sefania ũraigua agĩtanja nyamũ ici. No andũ moyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ mũhũthũ. Matirenda kũmenya atĩrĩrĩ, nyamũ ici cia iria-inĩ ciorio kĩ? To kanitha wa Ngai wahenirio nĩ ndaimono ũkĩororerwo iria-inĩ. Na andũ arĩa Ngai athurĩte nĩ mekuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ hegũkinya hĩndĩ, nĩ hegũkinya hĩndĩ Ngai eyonanie. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ twĩ hamwe. Niĩ ndaria ũhoro wa nyamũ ona ciũngũyũ cia iria-inĩ iria inene. Niĩ ũhoro wa nyoni ndikwamba kwaria. Ũhoro wa nyamũ ici cia mathagu cia rĩera-inĩ ndikwamba kwaria, tondũ rĩrĩ, no kũrĩ ũrĩa iheanĩtwo ũhoro wacio nĩ maandĩko. Nderi nĩ igwetetwo maandĩko-inĩ, igogo nĩ igwetetwo maandĩko-inĩ, na nderi-rĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa yehokeirwo, kĩgogo kũrĩ wĩra ũrĩa kĩehokeirwo, ndutura kũrĩ wĩra ũrĩa yehokeirwo, na ndutura yehokeirwo mawĩra merĩ thĩinĩ wa Bibilia. Marĩa niĩ thomete, okay, ndirĩkĩtie gũthoma yothe, na hau ũ understand. No nĩ thomete maũndũ merĩ ndutura ĩhũthĩkĩte. Maũndũ merĩ tu, niĩ macio nomo ndĩ na ũira namo, ingĩũrio ingĩcokia. Ũguo nyoni cia rĩera-inĩ rĩ, nĩ wona nĩ tofauti, nĩ wona nĩ tofauti. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, Elija atwarĩirwo gĩa kũrĩa nĩkĩ? Githĩ ndũrona nyoni nĩ yathĩkĩire Ngai? Githĩ ndwaririkana no ciahũthĩkire hĩndĩ ya Nuhu? Githĩ ndũrona hwĩrũ nĩ yatahĩkire Johana, Jona, sorry. Na kĩarĩ kĩama kĩa Ngai gĩkĩigua ũyũ ndangĩikara gũkũ gwitũ. Nĩũĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ta rora ũndũ ũcio na ũndũ ũngĩ. Jona nĩ Ngai aregete gwathĩkĩra na Ngai nĩ endaga athiĩ na akinye. No na ihuru-rĩ, nĩ kũremwo I mean, kĩũngũyũ nĩ kũremwo kĩaremirwo nĩ kũraga Jona. Tondũ iria rĩtikũraga mũndũ mũthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo Tondũ hinya wothe wa ndaimono wĩ rungu rwa magũrũ make. Ndaimono cia iria-inĩ Okire agerete maĩ-inĩ igũrũ. Na ithuĩ tondũ wa gwĩthambĩra gwitũ na kwaga gwĩtĩkia gwitũ na gũtukania maũndũ, nĩkĩo ũrona Petero akĩhorokera maĩ-inĩ, no Jesu tu akamũgucia. Ciugo nĩ akorwo nĩwe njĩra njoke ũka, agathangania. Ndiũĩ kana nĩ ũragĩa na that revelation. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ gĩthomo kĩritũ no nĩ kĩhũthũ twĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Na ngwĩciria nĩ wagĩa na that revelation na nĩ wagĩa na ũndũ ũcio wa gũtaũkwo. Nĩkĩo ndakwĩra ibuku rĩa Sefania nĩ nyinyi he, no nĩ ta andũ ciothe ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ta andũ ciothe. Haleluya. Na akorwo nĩ wagĩa na ũguũrio ũcio ũnjĩre nĩ ndataũkwo bishop. Nĩ ũhoro wa nyamũ cia maĩ-inĩ na cia thĩ ĩno nyũmũ na cia rĩera-inĩ. Ũmenye nyamũ ici ciũmbũkaga na mathagu itingĩhũrwo mũno. Itingĩhũrwo mũno. Tondũ roho wa Ngai nĩ ahũthĩrire. Ona kuma hĩndĩ ya Nuhu ndutura no ciahũthĩkire. Bwana asifiwe sana. Na Jesu akĩbatithio rũĩ-inĩ ndutura nĩ yahũthĩkire. Nĩwona nĩ nyamũ iria ciĩkaga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nyamũ iria ciũmbũkaga. Nĩkĩo mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Sefania, kana mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Sefania, tũmwĩte mũndũ wa Ngai. Aheana ũhoro arĩkĩtie. Ihinda nĩ rĩramwĩtĩkĩria gũkorwo akĩheana ũhoro ihinda rĩrĩ. Ĩni, ta rora ariganĩtie nao, nĩ ndakwĩrire ũkaroraga maũndũ mamwe. Ũcio nĩ Habakuku, ũcio nĩ Nahumu, ũcio nĩ Mika. Ũrore maũndũ marĩa andũ aya othe marĩte mathiĩte mabuatanĩte mabuatanĩte mabuatanĩte, na nĩndakũbuatithanirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kĩ understand. Na ngwĩciria Ngai nĩ atũhete roho wa kĩririkano mũno. Bwana asifiwe sana. Ithaa ningĩ nĩ rĩrĩ hakuhĩ gwĩka atĩ, no reke twambe tũrĩkie. Gũcererwo nakuo ti gũtĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nine andũ, andũ teheria tondũ andũ nĩ niĩ, mũndũ nĩ niĩ nawe. Na ithuĩ rĩ, tũraninwo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Kũninĩrwo nyamũ ici rĩ, nĩ iherithia rĩa thĩ na harĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Nine andũ ona nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, ona ciũngũyũ iria cia iria-inĩ rĩrĩa inene, ona nine andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia, na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Akiuga na nĩarĩkia. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda. Haha nĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũngĩ, na nĩ ngwenda tũtwarane kahora, kaba tũrĩthome mĩeri, no ma ũinũkie kĩndũ. Twĩ magetha-inĩ ma kiugo kĩa Ngai, twĩ mahanda-inĩ ma kiugo kĩa Ngai, twĩ mahoya-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo tũreka. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgakorwo na ihenya. Ta thikĩrĩria, nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda, ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu. Ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo o na rĩu. Haha ũnyite mũno, na ngwĩre nĩ Sefania na ndarathaka, eh? Na hũre na hure marĩtwa ma athĩnjĩri ngai icio cia mĩhianano, o na athĩnjĩri ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuthiĩ kahora. Tuthomete ũhoro wa guoko kwa Ngai, guoko kwa Jehova. Nĩkuo gũgũtambũrũka kũhonokanie magerio-inĩ maya, kũhonokanie thĩna-inĩ ũyũ. Na nĩgetha guoko kwa Jehova gũgũtambũrũkĩre rĩ, githĩ to nginya ũkorwo wĩiguĩte mũno na mwarĩ wa Ithe witũ? Kaĩ gũgũtambũrũka harĩ mũndũ wĩna gĩko? Githĩ gũtigũtambũrũka mũndũ wĩ keheri-inĩ? Githĩ gũtigũtambũrũkĩra mũndũ ũbatarĩte Ngai? Githĩ gũtigũtambũrũkĩta mũndũ gũtambũrũkĩra mũndũ wĩyaũrĩte? Ngai ndakĩreke twĩyaũre. Ngai ndagĩtũhotithie kwĩyaũra. Waganu ũrĩa ũngĩgiria atambũrũkĩrie Mũjuda guoko gwake. Waganu ũrĩa ũngĩgiria atambũrũkĩrie Mũisiraeli guoko gwake mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Haya, ũhoro wa ngagũtambũrũkĩria ngagũtambũrũkĩria Juda o na andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu. Ta thikĩrĩria ũigue. Njoke njĩke atĩa ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo o na rĩu. Nĩ tũgũcokera nĩ ũndũ waku. Nĩ wega gũcoke ndũkaigue wĩna thĩna. No mũtigakĩnjokerithie mũno ciana cia baba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ke tũcokere. Nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda. Juda ĩrenda gũtwĩra atĩa? Juda nũ? Juda nũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Mũhĩrĩga wa Jesu Kristo rĩ wĩha? Mũhĩrĩga wa Jesu Kristo ta njĩrai harĩa ũrĩ. Ona inyuĩ nĩ mũkirire mũno rĩu kĩaritũha tũgũthoma na inyuĩ ona inyuĩ. Mũhĩrĩga wa Jesu Kristo umĩte ha? Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Mwene gũtambũrũkia guoko nĩgetha ahonokanie rĩ, mwene kũiguanĩra tha rĩ, nĩ ekũrora kũgurara kwa mũriũ. Na arĩa megũkorwo makĩinamĩrĩra mũtharaba wa Jesu Kristo na metĩkie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ a mũhĩrĩga ũyũ. Ĩ naguo mũhĩrĩga wa oh, ĩ nĩ sawa okay. Nĩ ndona nĩ mũthiĩte wega. Haya na Juda rĩ wakaigana ndona mũiga arĩ fourth born. Ta rekei tũthiĩ kahora nĩgetha tũnyite. Arĩ fourth born. Niĩ ndiũĩ ta ndirikaniai nĩgetha ndĩmwĩre okorwo arĩ fourth born. Juda kwĩna kĩa mũrũthi ti Juda kwĩna kĩa Juda kĩana kĩa mũrũthi nĩ njũĩ nĩguo kwendaga kwandĩka we Juda. Arĩ namba inya rĩathani rĩa kaigana rĩa kana rĩa maathani ma Ngai rĩa kana nĩ rĩrĩkũ? Nĩ warũngwo nĩ Josephine Njogu kĩana-inĩ kĩa mũrũthi wa Juda. Ona ti kĩana-inĩ nĩ mũrandĩka wega. Mwathani arogocwo. Juda arĩ namba inya nĩguo. Rĩathani rĩa kana nĩ rĩrĩkũ? Rĩathani rĩa kana nĩ rĩrĩkũ? Na wageria Esther Karanja ta reke tũheo nĩ mũndũ ũngĩ na mũtikaingĩre mwa Kenya nĩ ndamuona nĩ ndamuona mũcokete harĩa ũguo gũcokerithia ma inyuĩ. Nĩ ndĩrenda mũnjĩre rĩathani rĩa kana nĩ rĩrĩkũ. Ũcio nĩ iga don't kill, ndũkanoragane. Dorcas Gitau, nĩ ndona wanjĩra remember the Sabbath day. Stanley Monye, tĩa thoguo na nyũkwa. To respect your father and mother. Na nĩ mwa Kenya mũingĩraga na tũtigũcoka kũingĩra mwa Kenya. Praise and worship mũthenya wa thabatũ. Yes, honor the Sabbath and keep it holy. Ta gĩthikĩrĩrie haha nĩrĩo rĩu, tĩĩa mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Jesu thĩinĩ wa Isaia 61 akiuga, roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa maikĩtio korokoro-inĩ rĩ, ndĩmere nĩmahingũrĩirwo. Na hau nĩho kuonekire Jesu ta ataratĩĩa thabatũ. Akiuga thabatũ rĩ, ti nene gũkĩra mweneyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩathani rĩa kana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka Ngai gũtambũrũkĩria mũndũ ũgwĩtwo Juda kuona guoko gwake amũhonokie, nĩ thabatũ aratĩĩa, nĩ kiugo kĩa Ngai aratĩĩa. Ũndũ wa mũico nĩ kũririkana, nĩ kũririkana wĩra ũrĩa waneanĩtwo thabatũ-inĩ na hekarũ-inĩ ũkĩriganĩra. Ũguo ti thabatũ ĩgũtũhonokia, ũguo ti hekarũ ĩgũtũhonokia, nĩ guoko gũkũ tũgũtambũrũkĩrio kwa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Haha nĩho mĩthenya ĩno ĩkaririkanwo, nĩho wĩra wa Ngai ũkaririkanĩrwo, gũtambũrũkĩria rĩathani rĩa kana, atĩ ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Afarisai mainaga tarĩ ng'ano, Asadukai maragia ũguo tarĩ ndaĩ maragwatania, no Juda ndarĩ hĩndĩ agaconorithia mũthenya ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai. No ti yo nene kũrĩ mũtambũrũkia wa guoko ũyũ wambirwo mũtharaba igũrũ, nĩgetha ahonokie Juda na Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana, kana nĩ kĩritũhire mũno, na tondũ ndĩrona God Child akiuga kĩhiũhire kũhiũha. Na kĩhiũhĩte ũndũ ũyũ, for one niĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, wa mbere rekei ndĩmwĩre, nĩ tũthomete natharĩ na inyuĩ na mũkĩhĩtũka igana kwa igana, tũgĩthoma nginya standard 8, tũgĩthoma igana kwa igana, tũroimire form 4 na tũrahĩtũka igana kwa igana, rĩu twĩ university. Ũguo mũtigecirie atĩ twĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩa tũrarĩ ira, na andũ arĩa twĩ nao rĩ, nĩ twambanĩrĩirie nao, nĩ tũkinyũkithĩtie makinya maigana ũna. Ũguo ndũgecirie gĩthomo kĩa iti nĩkĩo tũkũrehe haha, kana kĩa natharĩ, kana tiguo andũ a Ngai. Na nĩ mũkinyĩte handũ rĩrĩ ha kũhingũrĩrwo maũndũ na kũhingũrĩrwo ngoro na kũhithũrĩrio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩ rĩathani rĩa gatano, ndũkanoragane nĩ rĩathani rĩa gatandatũ. Mwathani arogocwo, nĩ mũgũcokera maathani macio mothe. Hau nĩ ndamũhe rũtha tondũ nĩ mahĩngĩcaga mũndũ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩrahonokia mũndũ, nĩwona haha ti kanitha, nĩwona haha ta Theophilus yandũkĩtwo, nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ haha mũndũ ũgwĩtwo Sefania araria ũhoro wa mũthiro. Haha tũnyitanĩre mũno, tũnyitanĩre mũno. Tondũ rĩrĩ, atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, ta thikĩrĩria wega, nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ, nine andũ o na nyamũ, njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ, o na ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene, o na nine andũ arĩa aaganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia, na ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Nĩwaigua? Ng'ũrie andũ mehere kũndũ guothe thĩ. Tũgũthiĩ kahora kahora. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, atĩ nakuo guoko gwakwa, nĩwathikĩrĩria, nĩkuo kũrahonokania mũthiro-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũrĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Tondũ andũ no mecirie atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũhĩrĩga wa Juda wiki ũrahonokio. Ithuothe tũrĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Juda. Tondũ tũrĩ andũ arĩa matambũraga ũthamaki wa Jesu Kristo. Ũguo guoko nĩ ithuĩ tũratambũrũkĩrio. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũkĩingĩra ibuku rĩa Sefania korwo wĩ serious tondũ rĩ notes nditũ mũno. No no ikorwo ĩtarĩ nditũ na wage kũ understand ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ũguo mũhĩrĩga ũrĩa ũratambũrũkĩrio guoko nĩ ithuĩ mũhĩrĩga wa Juda. Ithuĩ nĩ ithuĩ thuna ya nyũmba ya Daudi. Ithuĩ nĩ ithuĩ mũhĩrĩga ũcio ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ ũmwe witũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo aratambũrũkia guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Ahonokie aratambũrũkĩria Juda guoko gwake. Wakorwo ũtarĩ hau thakame-inĩ ya Jesu Kristo, guoko gũkũ gũtiĩ kũhonokia. Wakorwo ũtarĩ hau kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũkũ guoko gũtiĩ kũhonokia. Nĩ kuona ũkuona gũkĩhonokania, nawe wone ũrorete kusimu kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Twambe tũkinyie hau tũinũke tondũ kĩngĩritũha mũno rĩ, andũ macokagia ibuku ũguo makoiga ah, wacha tu meditate hiyo. Bwana asifiwe sana. Na ti kwenda ndĩrenda gũkĩritũhia, ti kĩritũ. Nĩ tũthome tũigue na tũ understand. Tondũ angĩkorwo nĩ thĩ ĩrathira rĩ, no mũhĩrĩga wa Juda ũkũhonokio? Ta rekei tũrie. Aca. Nĩ niĩ nawe. Na nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie thakame ya gatũrũme. Na gatũrũme gaka ti Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, aringithanĩtio kana oimĩte kĩhumo-inĩ kĩa mũhĩrĩga ũcio wa Juda. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgwĩka revision wona twaritũhĩrwo mũno rĩ, nĩ tũgũcokera. Ũguo mũndũ ũrĩa ũratambũrũkĩrio guoko, tondũ andũ aingĩ mamenyerete atĩrĩrĩ, haha ũnyite, na nĩkĩo ndakwĩra Sefania arĩtie ũhoro wothe. Ithuĩ rĩ, tũrĩ a mũhĩrĩga wa Isiraeli. No haha rĩu rĩ, Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ na nĩ gũtangathwo gwatangathwo Ngai nĩ kũnina aranina rĩ, ningĩ nĩ kwagarũrũka. Isiraeli ndarĩ handũ arokĩra. Ũyũ akĩrĩ o mũhĩrĩga wa Isiraeli. No rĩrĩ, arĩa matambũrũkĩrio guoko nĩ a mũhĩrĩga wa Juda, arĩa mainamagĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ thĩ nĩ kũrega ĩregete Jesu Kristo. Thĩ nĩ gũkararia ĩkararĩtie uge wa Jesu Kristo. No ithuĩ arĩa tũgwĩtĩkĩra ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ithuĩ a Juda arĩa tũgũtambũrũkĩrio guoko. Mwathani arogocwo. Ũngĩkĩenda kũhũthia rĩ, nĩ Mũisiraeli ũgũtambũrũkĩrio guoko, nĩ Mũjuda ũgũtambũrũkĩrio guoko ahonokio. Tondũ ibuku rĩrĩ rĩraria ũhoro wa ithirĩro rĩa mahinda marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũtũkora ithuĩ niĩ nawe. Mwathani arogocwo. Atĩ nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda, o na andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu, ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo o na rĩu. Ũguo mĩhianano ĩrĩa ĩtigarĩte mĩnyinyi-rĩ, na ĩtarĩ na, ndĩrĩ na hinya, ninũkie, nĩ kũninũkio ĩkũninũkio nĩ Ngai. Mĩhianano ĩno, ona tũkũrĩthoma maita maingĩ. Na hũre marĩtwa ma athĩnjĩri ngai icio cia mĩhianano. Ũguo athĩnjĩri ngai aya mathĩnjagĩra mĩhianano, Ngai witũ nĩ ekũhũra marĩtwa mao. Na Ngai witũ nĩ ekũmathengia. Ona athĩnjĩri ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ. Ũthĩnjĩri wariganĩra nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ gũkorwo agĩathana nĩ Jesu Kristo. Ndũraigua ona athĩnjĩri arĩa angĩ a mĩhianano me kando, na ũrore pronunciation ũrĩa ĩrathiĩ wega na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ. Ithuĩ tũthengio wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwene wĩra oe wĩra, tondũ Jesu Kristo nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ona rĩu ndũrĩ ũrataũkwo. Reke tũcokere rĩngĩ kamũraini kau ga kana. Nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda o na andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu, ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo o na rĩu, na hure marĩĩtwa ma athĩnjĩri ngai icio ciao mĩhianano, cia mĩhianano. Hau nĩ twanyitanĩra? Haya. O na ma athĩnjĩri ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ. Ũguo ũthĩnjĩri kwĩ handũ ũgakinya ũriganĩre biũ. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũgũtawara thĩ nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haya, kamũraini ga gatano. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ, hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova, ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Nĩ mahoyaga Jehova. Nĩkĩo ngũrio ndũkaragie ciugo itarĩ na kĩguni. Ndiũĩ kana rĩu nĩ wataũkwo gĩtũmi gĩa kiugo kĩu kiuma ha. Ndũkaragie kiugo ũtoĩ ũhoro wakĩo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marahoya Jehova, no makehĩta makĩmũgwetanagĩria, makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Ta thikĩrĩria kamũnini ga gatandatũ nĩgetha tũrĩkanĩrie hamwe. Ona ninũkie arĩa macokaga na thutha magatiga kũrũmĩrĩra Jehova, ona arĩa matarongoragia Jehova, ona kana magatuĩria ũhoro harĩ we. Nĩkĩo ndĩrakwĩra twĩrutei gũtuĩria kĩrĩra harĩ Jehova, tondũ twatuĩria kĩrĩra harĩ andũ nĩ megũtũhĩtithia. Tũtige gũtukania Ngai witũ na itherũ. Ngai ĩno ĩtagwo Milikomu, tũtige gũtukania Ngai witũ nayo. Tũtige gũtukania Jehova Jire nayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokerei kamũraini ga gatano. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ. Neno mbũtũ ya matu-inĩ rĩ, me nyũmba ciao igũrũ, hamwe na arĩa mainamagĩrĩra, ũthikĩrĩrie mũno, makahoya Jehova, ona makehĩta, ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu, gũtukania Ngai na ngai cia itherũ, gũtukania Ngai na ngai cia mĩhianano, no wĩ gatagatĩ-inĩ ũratua wĩ ũthamaki-inĩ wa Jehova Jire, no wĩ ũthamaki-inĩ wa nduma, na ũthamaki ũyũ nĩguo ũhĩngĩcĩte thĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, na andũ kwĩhĩtaga na itherũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke twambe tũheo rwĩmbo. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu Nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Raya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna ataku mere methare Raya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩna nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩna nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega na Ngai amũrathime na amwĩke wega na twahoya Ngai ũtũhe roho mũtheru, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na nĩgetha Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai agũtongorie mũno na Ngai akũhe roho wa ũũgĩ na akũhe roho wa ũmenyo. Twĩ haha ũhoro makahoya Jehova o na makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Ici nĩ ngai iria ikoragwo ihithĩtwo nĩ andũ, ngai cia gũkũhĩngĩca meciria, nĩgetha ũkona andũ aya maragweta Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa wendete, tondũ tũtinyitũkagĩrio nĩ mĩtego ya ndaimono kũndũ kũngĩ, tũnyitĩkagĩrio nĩ mĩtego ya ndaimono harĩ Ngai ũrĩa twendete. Na ũririkane ũhoro ũcio nĩ twawonire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Danieli cigana, na ndũkambe kũingĩra mwa Kenya. Ũmũthĩ nĩ gũthũkire gũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ici nĩ ihĩngĩcĩte andũ aingĩ a Ngai, ona ikahĩngĩca nginya iheo nyingĩ. Ngai ici nĩ imenyaga maũndũ me hitho-inĩ, na nĩkĩo maandĩko maroiga makahoya Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria. Andũ aya nĩ andũ arĩa magwetanagĩria Ngai na ngai cia itherũ na ngai cia tũhũ. Ũndũ ũyũ ũkarakaria Ngai. Tũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Sefania ya mbere, maũndũ marĩa me haha mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ maũndũ maritũ. Ũrabatara biũ biũ ũkorwo na ka notebook, na wagĩa na revelation yaku rĩ, ũkandĩkĩrĩra hau kĩrĩa-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai ici nĩ ikoragwo ikĩhĩngĩca andũ meciria, nĩ ikoragwo ikĩhĩngĩca andũ mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Na meciria maya nĩmo wokaga ũkona andũ nĩ metĩkia kũrogwo mũno, nĩ metĩkia kũragũrĩrwo mũno, na nĩ metĩkia maũndũ mangĩ matiganĩte na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ na nĩ egũkũhe understanding ya ũhoro wa andũ aya magwetana magwetanagĩria. Na andũ aya nĩ athaithi Ngai onao nĩ ahoi. No thĩinĩ wao rĩ, thĩinĩ wao rĩ, makorokete ta njũi. Thĩinĩ wao-rĩ, nĩ anabii arĩa marerirwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ magaikara ũguo magegearĩte ũguo. Magaikara ũguo magegearĩte anabii aya. No tiga kũmaka, tũkiuga tũkinye kamũraini ga 13 thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. 11, 12 ũguo, 13, 14, nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. Nĩ ngũria kana nĩ nĩ ikinyĩte Bible. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro nĩ ũgũkũhũthĩra tondũ kũrĩa kuma kũritũ nĩ gũgũthiĩ gũthirĩte. Nĩ ndona kwaritũha mũno rĩ, aya nĩ mekũra kĩrathi kana mambĩrĩrie gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Nĩ Danieli inya inyanya nĩguo twerwo nĩ Margaret Wangari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tiga tũthome kamũnini ga gatandatũ na ka mũgwanja tũrĩkie ĩ, tũgatũtaũra rũciũ nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ ũhoro. O na ninũkie arĩa macokaga na thutha magatiga kũrũmĩrĩra Jehova, o na arĩa matarongoragia Jehova o na kana magatuĩria ũhoro harĩ we. Hau nĩ twathoma, na nĩ waigua no tũgũthomete, atĩ matituĩragia kĩrĩra kũrĩ ũ? Kũrĩ Jehova. Andũ magatiga gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Jehova, magatuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ aya megwetithanagia na Jehova. Na nĩ ũgwati. Tuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ta tũthome kamũraini ka mũgwanja. Wĩkiragĩrei ki. Nĩwaigua? Oro ũguo. Mwĩ mbere ya Mwathani Jehova, nĩ ũndũ mũthenya wa Jehova wĩ hakuhĩ. Ta coka haha thĩinĩ wa Sefania igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Haha koiga kamũraini ga gatatũ, nine andũ o na nyamũ. Haya, wĩkiragĩrei ki o ro ũguo mwĩ mbere ya Mwathani Jehova, nĩ ũndũ mũthenya wa Jehova wĩ hakuhĩ. Nĩ gũkorũo Jehova nĩathondekithĩtie igongona, na agathagathaga ageni ake arĩa etĩte akamaamũra. We, ruo rwĩ haha. Nĩwona nginya hau tũrĩ? Ngai nĩathagathagĩte ageni ake na akamaamũra. Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake mekũingĩra ikenero. Ngai nĩatũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ũhoro wa ikenero ti ũhoro wa ithako ũrĩa andũ meciragia, na tũtigage kuoya maũndũ o ũguo tarĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩkiragĩrei ki. Nawe mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga mwathani wakwa ndakira o atĩa? Ngũkira o ũguo. Wĩkiragĩrei ki o ro ũguo mwĩ mbere ya Mwathani Jehova, nĩ ũndũ mũthenya wa Jehova, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wĩ hakuhĩ. Yes, mũthenya wa Jehova wĩ kĩ? Wĩ hakuhĩ, wĩ hakuhĩ mũno. Nĩ gũkorũo Jehova nĩathondekithĩtie igongona, na agathagathaga ageni ake arĩa etĩte akamaamũra. Ugai ameni. Rwĩmbo. Njenga tũhe rwĩmbo. Tondũ Caitani nĩeĩndĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio ũthũ. Kũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Theo Kũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhuko wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV.